Utambia wa thitima kaunti-ini ya Nyeri no thiete na mbere kuria thirikari igite keheri-ini ciringi bilioni 1.4 cia gwikira thitima matura-ini na uu ni kuringana na mwandiki mukaru ministry-ini ya hinya Alex Wachira. Hapa Nyeri County tuko na 1.4 billion shillings ya kuconnect watu kwa stima na tutaweza kuendeleza na huo mpango. Tayari tusha connect watu 2.1 million people households Kenya mzima. Wachira akiuga kurumirira mbura nene iria ithiite na mbere na kura, demu cia Seven Forks ni ciongereire mai na njira nene undu umwe na Masinga iria itigitie mita 3 ihure na ni ciguteithia hari kuongerera uruti wa thitima. Na mbura yathi na mbere na kura uguo iraura ni guthie kiongagirira na yongerera no gutukuongerera kugenerate thitima kuma hari mai na niwe hari least cost mai ni momera ithi muno kugenerate thitima uguo ni guteithia mwananchi nigetha bei ya thitima ithi na mbere igeikurukaga. Mubunge wa Kieni Njoroge Wainaina akiuga utambia wa thitima Kieni ni ugukorwo na uguni munene. Kieni giki ni turari na connectivity rari thi muno hari mechie igana rimwe no mechie 36 irari na thitima wakaida aka turari omothi na nijue ni ku expound ya muno hari mechie igana rimwe riu turorete gukinyia mechie 72 hari igana. Muingi ni uritio guthi na mbere na kunyitarira thirikari kuona noyo irituika ya kumateithia na tafarira cia uthi wa na mbere. Bwana pia tuendelee kutushikilia sisi, endelea kuleta maendeleo. Ona barabara ino nirikio, ona mugikanyi gatari ningakuja ningathie nayo na nikio ndamwira bata tirangi wa nyau bata niriembe. Muingi wa guku ukiuga utuire nduma-ini kuma riria bururi uyu wegwatire wiyathi no riu thina uyu ni wa mauma kuna ni mekugaciria urimi na ciana ithome itari na thina. Gogo gutu ciana ithiria kura ni sora na yahorio ni yahorio riu ni wethe uria minsi uria gwika ni twina tutoci riu tutu twa gucanji ugagakiria nona riu no ugakiria toci iyo ni mawira ta welding saruni uraga mahuti ma ng'ombe chapukata. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njĩta Thĩũri wa Mbogo.